Mururungano wa aikari matura ma Bushana Kanyoni na Kiriko ni uthararĩtie mibango ya waki wa mubango wa kutheria mai ndemu-ini ya Karimenu makiuga matũraga ibingo-ini makiuria wira na gutire mundu umarũmbũyagia. Tũrona gũgĩthira njĩra ĩtagĩrĩire tondu andu maraima ikamba makaima Gĩthumo makarĩkwo gũkũ na gũkũ twĩna matereba maingĩ mũno matũrĩte harĩa metereire marĩkwo wĩra na matiarĩkagwo gũkũ mambia gũkũ kũraruta wĩra na mahaki mabingĩte barabara yarĩ ingĩrĩro na magakia mwaki. Aikari aya maugĩte gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩa marigicĩirie ndemu ĩno matirĩ na ciĩbarũa gũkũ ona thengia wa kwĩrĩkana mĩtaratara mĩnene teno. Gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa aruti mawĩra kĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩa andũ arĩa marigicĩirie. Ithuĩ tũtirĩ na ũru kana kĩ batarĩ twarĩkwo 70%. Twĩra 70%. Bandĩke cio ngĩ 30 tũtirĩ na mbara. Bata witũ nĩ tuone atĩ mũndũ nĩ rathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Na thutha wa kĩrĩro kĩao kũiguo nĩ atongoria mao magĩka ũthuthuria wao MCA gĩcigo-inĩ gĩkĩ maugĩte thutha wa kũigua kĩrĩro kĩa aikari monete namba ya andũ arĩa mararuta wĩra gũkũ ĩtĩraringana na marĩtwa ma andũ arĩa manengeretwo. Tũgũkũ tũtarĩ andũ akenu tũrakarĩte mũno hamwe na andũ aya tũkoragwo tũrũgamĩrĩire nĩ makoretwo makĩrehe mateta maobici-inĩ maitũ na matiraiguĩka. Tuoka gũkũ tutiraiguĩka tũngĩthi kũingĩra gate haha ya Mũcaina ndetĩkagĩra na harĩa tũcoreire raini naugaga tũingatwo harĩa nĩ soja no muthenya wa mũthenya tuge cigana nĩ cigana tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũrekithirie andũ aitũ interview maroire o andũ atatũ out of ngari kenda cia rori nacio pick up cithano maroire andũ erĩ na nĩ wega o ũrĩa kũĩkaine atĩ 70% yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ locals na nĩ twarikia kũmaka mũno nĩ rĩtire twanengerwo haha nĩ Chinese aya me gũkũ tondũ nĩ ironania nĩ mandĩkĩte andũ 40 no out of andũ 40 andũ 21 nĩ a Kiambu andũ 18 nĩ a kuma na nja na angĩ 26 matarĩ list-inĩ na tũmaigĩte haha na tũtiramenya nĩ yakũ othe nĩ ageni ona mũtirĩ mũndũ wĩ kĩbandĩ. Ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno ugĩte ibinda-inĩ rĩrĩ nĩ maiganĩtie andũ maciĩbarũa ona arĩa mathomeire kothi itiganĩte makĩũria mũingĩ wa matũra maya ũgĩe na wetereri nĩ amu marorete kũbingũra itĩna rĩngĩ rĩa waki ũrĩa ũkũbatara andũ aingĩ a kwandĩkwo mawĩra. Size it con only 50 people at work. 50 people peke yake. Around 10 laborers, the rest of them ni skilled workforce. So within 1 month tutakuwa tuna increase the number, itakuwa ina double, yeah, because tunataka to expand. Maya mokete thikũ nini thutha wa minista wa mai Cecily Kariuki kuga mũbango wa waki wa ndemu ĩno nĩ ũcereirwo na mĩeri ĩrĩ akĩenda ũrũgamĩrĩri ũteng'eri waki ũyũ nĩ amu wĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo thirĩte gũkinyĩra mweri-inĩ wa Gatatũ mwaka wa 2022 no reboko kũbe mai aikari ma Gatũndũ ya Rũgongo, Thĩka, Juja, Ruiru na mĩena ĩmwe ya Nairobi. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.